Mohoro mangĩ megũgũkinyĩra ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Sasa Mwaũci. Niko poa sana, mami. Kama umuthi ndũgĩthekire mũno. Ũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Umuthi. Ũmũthĩ mũkoro ũyũ wĩtagwo Gathemba nĩ ahe cai mũingĩ mũno. Ndĩrona Na nĩwe ũratheka. ũtũrehereirie mathĩna maya, igua kambuni ici ingĩ ikĩregera gũkũ ikauga atĩrĩrĩ, karĩa o kameme kena macira, karĩa oko kegatangathi atarĩ aya mena gatonye, tondũ niĩ ona ndicangagĩra gũthikĩrĩria. No gwĩkenera. No rĩu ona ngĩthekaga rĩ, kĩrĩa mbĩcĩriria kwĩra nĩ ngũmũiguĩte. Ĩĩ, ndĩraigua. Ũrahoyaga rĩ? Irona nĩ mahũa mwaura no ũtwarĩre mũndũ mahũa mau. Ũngĩtwara mahũa ndaigue sawa. Tũigue sawa. Athakĩrĩ kanua karwaru. Wararia gatanda-inĩ. O nĩ ritho. Ĩĩ. Atwara ritho rĩrĩkũ? Nĩ niĩ ndahoya ngakora nĩ rĩrĩ rĩacenjia mara nĩ rĩrĩ, andũ makauga atĩ nĩ front camera. Niĩ no nĩ ingĩagĩthi kũmuona mũhes, no rĩu rĩ, ndaigua nĩ aiguire wega. Thiĩ ũmũng'etie, thiĩ ũmũng'etie. Mwaruta recording icio kũ? Thiĩ ũmũng'etie. Nĩ kwenda gũtwarwo ũgĩtwara mahũa. Ĩĩ, no mũndũ arĩa ndingĩthũra. Bas. Stacy, nĩ twakĩgĩa kawĩra. Maũndũ nĩ maingĩ mũno. Matarĩ maringithie. Matarĩ maringithie. Na wona maringithio nĩ gũgwĩka atĩa? Tũkũgĩa na rũcacayo. He nyamũ ndĩrandĩkĩte ire ndĩratũmĩirwo nĩ one of my very very good friends and mentors. And by the way, happy birthday, Maina Kageni. It's just a very young man, just 52, just 52, 52. Eh, ndaramiuga wega, 50, 52. Ũcio mwanake Nĩ mũnini. boy, nĩ boy top. Ah, ũcio mwanake mũnini. Eh, na he kanyamũ ndĩrapostĩte ira. Gake. No, karĩa aranjĩrĩte. Oh. Tagwo rĩrĩ, aranjĩrĩte rĩrĩ. You don't work for the radio station. You work for the people out there. Aha. We waigua atĩa, tondũ we wĩ msomi? Unajua we ni msomi. Which is true. Ĩĩ, haya tuoye ngerekano, eh? Yes. Tuge Muthoni, ndũrutagĩra Kameme wĩra, ũrutagĩra athikĩrĩria aku wĩra. He handũ ũngĩathondeka. You can do better. I can do better. You can do better. I can do better. Atĩ Muthoni. Ehe. Ehe. Ndũrutagĩra Kameme kayũ ka mũingĩ wĩra, no ũrutagĩra athikĩrĩria. Mũingĩ, Ĩĩ, mũingĩ. Mũingĩ no acio athikĩrĩria. Mũingĩ, nĩgetha rĩu nĩgetha tũthi Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũingĩ o Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩkĩ ene rĩu cokera. Ehe, Ehe. tũcokere. Reke ngũthomere na Gĩthũngũ. You don't work for the radio station, you work for the people out there. Ĩĩ, ndũrutagĩra wĩra redio ĩrĩa ĩkwandĩkĩte, no ũrutagĩra mũingĩ ũrĩa ũragũthikĩrĩria. Rĩu ndũkĩarie rĩu Kameme, rĩu Mũthoni, rĩu uge ndarutagĩra kũ nĩgetha tuge, tũnyite. tuge msoe. Yes. Haya. Nyina wa Adrian. Yo, that's a nice one. Oh. It's emotional. Ehe. Ndũrutagĩra wĩra Kameme kayũ ka mũingĩ, no ũrutagĩra athikĩrĩria, mũingĩ ũrĩa ũthikagĩrĩria Kameme kayũ ka Oh, mũingĩ. yeah. Wĩra. Those are your bosses. Just like the priests. Yes. They don't work for the churches. They work for the Congregants. Congregants. Yes. Yeah. Ng'ondu. Akristiano. Akristiano. Etĩkia. Wow. Okay. Gathemba, no waigua ndũrutagĩra Kameme wĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. No rĩu thĩna wagĩũka, Kameme nĩko karandia, no ndĩreciria so far so good, maũndũ nĩ mega, Mwaũci. Ĩĩ. You're feeling cold, you're so warm. Ĩĩ, no nginya, tondũ rĩu rĩ, Tũrathuthua. Ithaa rĩrĩa njũkĩrire rĩ, nĩ ingĩauga ũrĩa Njũgua wa Cira augaga. Ĩĩ ĩĩ, rĩu ĩyo no ya Wacira, no ya maestro. Rĩu ndikuga. Ĩĩ. Ah, No tondũ no ndĩgĩcenjie ruga. Three. Nduge ũgũciringithagia. Tondũ gũkũ ũkinyaga before 4. Ngĩũkĩra. Ũkinyaga gũkũ thaa cigana? Rĩu rĩ, around 5:10, 15 past 5. 15 past 5. Yeah, thereabout, yeah. Nĩgetha ũthome mahoro ma thenashara. Yes. Nake anko maicana ikoragwo ikinyĩte thaa cigana? Ũcio rĩ, ũkoraga Aikarĩte athomete ngathĩti ciothe. Akanyua Rĩu cai. Agĩcicokerithia rĩu. Wona? Akinyaga thaa cigana? Gũkũ aingĩraga Mũndũ ũngĩtwĩra nĩ Gathoni wa kũni. Ĩĩ. Eh. Nĩ ũmenye Gathoni ambagĩrĩria Akoragwo studio. Ehe. Na kwĩ hĩndĩ Gathoni akoraga Gatonye gũkũ. Gathoni agĩũka. Yes. Ĩĩ. Wĩrutĩre. The more aroka tene, the more na macira. Koguo ti gũcoka gũka tene, hihi nĩ ongerere mathaa, ona nĩ akinyaga thaa 8. Nĩ agĩtwĩrwo ka thaa cigana, no rĩu thaa ici e ngoi. Tareke tuone. Ahinyagĩra thimũ mũhuko. Gatonye gĩkũnyitĩra thimũ no korirwo muma handũ ũkũmwĩrĩte nĩ ũkũmũikia kanyamũ. Ĩĩ, kana akorwo Thaa icio no akorwo toro, no korwo nĩ kana tũngĩhũthire Stacy, Stacy angĩahũra nĩ kana angĩoya. Ebara. Aha, agĩthikũ. Ndaumire tene, ndiugaga nĩ kamũcemanio uma nako kana nĩkĩ. Rĩu rĩ, Gatonya no ũguo korwo nĩ Stacy wahũra. Tũtikĩhũre Stacy, ndũkĩrehe. Rĩu rĩu nĩ akũmenya korwo nĩ nĩ akũmenya, no na korwo nĩ Stacy wahũra. Tũtikĩhũre na gathemba. Ndayo ndangĩoya ona kabarako ona gathemba kamwĩra no usini hug Stacy, hebu jaribu yako, korwo nĩ Stacy. Ũngĩenda rĩu kũnyitia Anderson. Yes. Mansaimo nona andũ arĩa rĩu matũhũthagia gũkũ, Gatonye, Anderson, Mansaimo, Kata, Nyari. Hũrana ya Stacy. Ĩyo ndĩrĩaga merĩ. He's in a meeting. Nĩ gwakwĩra Maeni. Nĩ gũthiaga mũcemanio wa Roiko. Maeni, Maeni, ndĩrenda tũmũhũre. Ũguo nĩguo atũraga. Thimũ yake ĩ busy, so e meeting, nĩ kũrenga ararenga. Tageririe mũico ehe ndĩhũrĩre rĩu rĩ, ndigagwo atĩrĩrĩ, andũ aya othe tondũ nĩo moyaga cia Stacy rĩ, ndika no mwĩhoko magĩkoragwo naguo wa kũmũtrain wĩra. Nĩ kũmenya ingĩhũra ĩ handũ. Naigua no mwĩhoko magĩkoragwo naguo o acio othe ndagweta wa gũkorwo nĩ magatrain wĩra Stacy, wĩra wa media. Hi. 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 Iya, ũngĩenda thimũ cioyo. Ta nĩ ũrĩgeria rĩu, tũrĩgeria rĩu atakũmenya, to rĩu thaa ici aramĩringĩra mũhuko, tũgerie ũguo randomly. Ndaũra Saimo akamba kũrenga ũguo, Stacy ahũra akoya. Nĩ kũmũtĩrĩria. Ahũra kata agakũhe excuse handũ cukuru. Stacy ahũra akoya. Makaria. Nyarĩ, sasa mam, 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 mam. Maitu. Mam, oh, mam, mam. Thimũ ciakwa ikoragwo ci emergency. And, oh, citũ nĩ indo, citũ nĩ indo, ona reka live, tũtirenda live. Ndũkamake. Ngwĩciria nĩ rĩrĩ, ngwĩciria nĩ rĩrĩ, nĩ ma ũguo karauga no gakorwo ke hatĩka-inĩ. Ĩna kana. Nĩ gatirĩ na andũ aingĩ a gwĩka atĩ. Kũhũrĩra. Oh, ĩ, niĩ nĩ ngũhũrĩra Joram wa Gĩkomba. We rĩ. Ona he mũirĩtu wĩrĩga kũhũra thimũ. Ngũhũrĩra Joram. We wĩ njui. Mũirĩtu wĩrĩga kũhũra thimũ akiuga nĩ aragĩire mwana all of a sudden. Ngoja. Whatever you do with that information is up to you. Rĩu we rĩ, tondũ ũrĩa nake before I was rudely interrupted by This, Chef Gathemba. Chef Kithemba. Rĩu nĩguo ngwendaga rĩkie njuge atĩrĩrĩ, rĩu kairĩtu ta gaka no kahũraga rĩ, ũkĩwona thimũ yako nĩ ũkũmenya no korwo nĩ karabatara ũteithio, reke ndĩgateithie. No rĩu we rĩ, Ũteithio. No rĩu we rĩ, rĩu Mwana anga nĩ ithuĩ ũrahamba tũkoragwo- mwana ũrahamba metha igũrũ ya Endo Festival. Ya topu wahũrwo nake. Ithuĩ rĩ, no tũkũhũrĩire ũtũteithie. Wewe Roy, leta vitu zangu, we inuka. Teithia show ĩno ya ũmũthĩ. Handathũkia. Oh, na githĩ ndũrahũrĩire ithatũ nĩguo tũtheke? Naigua ũrĩa aranjambia, anjambagĩri kameme-inĩ na aranjĩrĩte nginya njũke ũhoere. Ona ta ndathũkia, rĩu nĩkũ ndathũkia, ma nĩkũ ngũtwakaga, nĩ mbica ĩrĩkũ cia gũkinyĩra mbere yakwa? Na nĩ nginyagĩrwo. DCI. Ona Stacy ambaga gũthikĩrĩria. Ĩgũthamba gũthikĩrĩria uga, "Hello." Tũtirakuigua microphone kĩrĩa stand hana. Ugue tune. Ndauga atĩrĩrĩ, wahũra thimũ rĩ, kwanza sasa ĩkorwo yumĩte mwena waku. Sasa irũmanĩrĩrio igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio. Nginya tone. Ĩni kana auga mama, auga hello, amenya ti kwega. Arĩa kwĩkora njugaga atĩa? Eh. Hi mama. Ĩnjiguaga atĩrĩrĩ, nĩ kwega. Kamenya kũu nĩ kwega. Amba gwĩka ataiguĩte nĩkĩ. Ona ũguo. Na niĩ ngakĩoerera. Ndarĩ ramenya kĩmũrathekia. Na ndiũĩ. Nä ndå magä rwo må ndå å rä a å ndå magä ra tå nyamå twa TikTok adownloadaga akorwo na wä ra må ingä ĩciria ndiona ekaga events rä Brandon events ndiå aithäragia cia client rä nä må downloaderi tå nyamå twa TikTok må no na nä tå kaga na rä twa nå gwä kä rä te. Oh, ehe. Na Stacy na Jackie, ona Jackie ndiå yongithagia rĩ, ona Ngai nä egå tå rera mwana å cio atåraga rä u kå u TikTok. Rä u ndona kanyamå kau rä ngahårä ngahårä må nene kå mwä ra taingä re tå thome comments. Rä u athomere comments kanyamå kau taega video kangä ndä ratå mirwo ndäragå rä ra gathemba. Stacy anga ararä mũteja hä ndä ararä kå rä a kä rä a wendo connectivity, connectivity. Collective. Connective, oh, 1.6. 1.2. Okay, ĩyo nĩ kararĩ ga cũkũra ũrĩa warĩ cũkũra wa Nairobi. Na oh my, the beautiful lady ũtarĩkirie njorua ya kothi, esi esi rĩu kararĩ a marako a kanyamũ kau kanakorire mũno ndigagĩrio nĩ Brandon akanjĩra mamuona mundi mwega gwĩkĩri kanyamũ tũthake no comments nyenda athomerwo nĩ gathemba twathomaga nginya iria oh, maracoka mara ko Wewe Roy, leta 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 leta. Roy Thank you. Katiku. Twina therapist Diana Kamande egũkũ, Archbishop witũ mũnene ndo akĩmenya arĩ o majuu. Next week Apostle Ibue Bange ndĩmwĩtaga prophet. Rĩu nĩguo andũ mahakagwo. Eh? Watu wanahakwa hivi. Yeah. Ehe. Salimia kwanza hapa. Ambie. Hello. Hey, waiwata. Ni museo. Karibu fanana na Masanzu wa Kalonzo. Ah. Amazing. Ehe. Yes. Usituhake. Hii ndio kutuhaka. Ah, hapana, hapana, hapana. Waswahili wanasemanga mcheza kwao. Ehe. Kutunzwa. Kutunzwa. Yeah, so I've got gifts leo. Kuna gifts. This is from Royco. Yes. Yes. Royco. Kesi ilikuwa Hii ndio kubwa. campaign tumekuwa tukifanya for the last, I think, 3 weeks. 3 weeks, yes. Yes. Na imekuwa Imekuwa kuja hapa very kwa good. microphone, pandisha pandisha ukiwa umesimama itaongea. Yes. Ehe. So this is the gifts we are passing to our presenters. Ah, ehe. Mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Na Pia wasikilizaji wako na their Oh, ndio nilikuwa pampers as well. ninaenda. Tuko Sasa, nazo, ziko store. Eh. They will able to get the calls and they get the win, I mean the So nipatiane winners. Yes. Haya, kuja hapo uniambie mliangalia hii shilingi 5 mliniambia niseme. The recommended retail Bara price. nerehaga indo niki uramunya butu. Iraingĩra maitho. Nĩmũhaĩ nĩkũnjambia. So the recommended retail price, RRP. RRP, it's a 5 bob. The recommended Retail price. Yes. RRP. Eh, is 5 retail bob. price. Yes. Anafaa Ni kununua shilingi 5 bob. 5. Ehe. Hiyo ndio tulivyo kutoka kwenye communication. Ehe. Then tunafaa tunakuwa tunapatiana. Haya, kwa hivyo ni wenye duka wanaweka margins zao. I think that was Naeka- what doing. Yeah, okay. for business purposes. For business, Yes, okay. yes, yeah. So ile wao wamerecommend ni shilingi Ni shilingi 5. 5. Kwa hivyo si mi niko right. Wale wenye duka ndio wanaweka maybe 6 bob, Yes. 8, whatever, watatu for 20. Yes, sawa. yes. But sasa gift hapo umeniletea? Eh, Nataka kusikia Yes. ya mafanzo wangu. Yes. Iko na hii vitu yote mayangu ndio mumeparedi vitu nyingi. Iko na kila kitu. Hii ni Royco mchuzi Yes. mix. Ile tumekuwa tukitangaza. Tata niweke kwa nini yao. Yes. Niweke activation yao hapa. Ile tumekuwa tukitangaza ni kwanza ya Royco chili. Oh, ndio imeleta shida hii. This one. I don't know Waka if niko you can see Royco them. yako Royco Kwa chili. chili, Acha yes. nitoe yangu, acha nitoe nitoe yangu. Okay. Acha nitoe hii yangu. Haya, kuna hii, hii ni Royco mchuzi mix. Chicken flavor. Okay, mkanipea Royco spices for wet and dry fry. Guy, kigondu ĩkũ nĩ ũroka gũtũrugĩra? Ehe, haya, Royco mchuzi tomato, ginger and garlic. Enyewe mimi si mama mboma. I have no idea for sure. Natumianga sana hizi. Kai, Jane Version na Kigondu mnajua? Ndũgĩkĩningĩ kũru. Haya, Royco spices garlic. Honestly, I have no idea. I don't shop. Me, I shop for my clothes. Royco spices. Sorry. Icio ndugĩte nacio icio ndona ta ndĩ gwakwa. Oye, simpe huyu kazi ya brand ambassador. Tutakwambia huyu. By the way, niĩ ndigũraga nguo onakorwo mũthĩ nĩ macambia yakwa ũmũthĩ. Royco spices garlic. Royco spices black black pepper. Nĩcio Nacio ndũmagĩra. Atĩrĩrĩ, Baby Top, ndũkĩrwo akorwo no ũnegene nĩ Royco kwaga kuma ciringi 5, nĩ nyongerere ciringi 1, ndũnegene heo wĩra. Ĩ nĩ ũnyandĩkĩre email ũnjĩre wega ũthaithe. Haya, Royco spices curry spices, wow, mixed spices. Haya, this is the cubes, eh? This is the one Haka niko tumekuwa kalikuwa tukipika kanatoka kutangaza. Yes. 140, lakini sasa kanatoka 200. 200, eh? Maybe juu ya economy kupanda. Kwa hivyo economy imepanda kila mahali. It has 40, so 40, 200 divide by 40, tuliambiwa ni 200 Quickmart, divide by 40 ni 5 bob. 5 bob, yes. Correct. Okay, Royco spices pilau masala. Alright, Wanapenda wenye wanapenda pilau, pilau. Yes. Mi napenda mukimo na nini, stew. Oh, nyama choma ina Wale wanapenda marinate. Yes. Oh. Yes. Ĩno nĩ ũrarugĩte nayo mũtwe? Ĩĩ. Oi, hei gathemba wĩra ma. Then there is oh, ehe. So like these two, this is what we've been communicating mostly. The Royco. Roria ina gũkũ. Cube. Oh, correct. Oh. This one. Ya matharũ. Githeri. Githeri, Uma, nyeni, yes. mboco. Hii ndo tumekuwa tukisema unaweka kwa mchele. Kwa mchele. Na kwa yellow. Oh. And that nice Na kuku. Yellow I mean, flavor. Chicken flavor. Yes. Unasikia unakula mchele na ngũkũ. Ndio hiyo. Na ni Royco cube. Correct. Oh, small cube big taste. Oh, small cubes big taste. Yes. Yes. Ehe. Na hii ndio And now the chili. chili. Chili seasoning mix cubes. Inakupatia kale ka chili kwa umbali. Mimi kwanza huku Correct. unaweza kula hata kakiwa katupu. This is so amazing. Thank you and thank you so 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 much. You're most welcome. Then kuna the rest for Chef Kademba. Yeah. Oh, chef. Yeah, finally. Finally, my love. Here. Yes, and for Stacy. Sesi, leta zake, hatukangi. Leta zake. Atakuja kukula, hata zikapikia Adrian. Atakuwa nambebea food one week. Yes. Thank you, Stacy. Thank you very much. Thank you very much, Katiku. Asante sana. Yes, asante sana kwa Royco. Nitakugaia kidogo kwa chupa za kuweka kwa baga. Thank you. So toroiga nĩ Royco. Aya, sasa tunawaambia aje ndio watu tuwape tukue venye tumekuwa tukiwaambia. Watuambie wewe umepika food gani? Kwa sababu tunaifanya client akiwa hapa. Wewe umetumia Royco cubes zako, small cube big taste. Yes. Umepika vyakula vipi? Tuandikie pale kwa 20014. Eh. Alafu tukupe zawadi. Kulia. Thank you. Thank you. Ndio Katiku. No, ndamwitire katiku kakitu. Kakitu. Ehe, ehe, ehe. Yes, utwandĩkĩre kũhĩtũkĩra 20014. Na ihenya. Ũtwambie mahethabu marĩkũ wĩkĩte na ũraruga kĩ. Nĩkĩ ũraruga? Ĩ, tũkũnengererie hamper ya kuma kwa Royco. Ndĩrerona hena nginya ya thamaki. Yes. Aya, Moses Kamau, Yes. tandĩka namba ciaku nĩgetha tũkũnengere rĩu gift hamper, twakorwo ciakwa citinekĩrwo ya thamaki na nĩguo nyendete thamaki. Ona kona hena Kwĩna fish masala. Ĩ, ona akorwo tokorwo hena ya, oh, ho fish masala. Ĩ, no ũkorwo rĩu ĩ harĩa horĩa. Oh, ha Stacy. Nĩ tũkũrutania tũrore. Ĩ, Stacy, ũrĩ waruga thamaki? Ndũkiuge hau kameme-inĩ. Ĩno nĩ tomato garlic. Mam, nĩ ũrĩ waruga thamaki? Chicken. Ũgũraga kũ? Nĩ ndamona rĩu si hĩu. Atũheire wa karuce. Stacy nĩ njũĩ menu yake, chips, smocha na mbaga ona maĩ nĩ kũmũringĩrĩria kĩa hinya nĩ mbara. Thikũ ici nĩ anyuire. Rĩ. Nĩanyuire, nĩanyuire, nĩatheũkĩte. Ĩ, nĩanyuire no ti maĩ. Oh. Na thĩe wega. He, ah. Wow. Mũigua gwathiĩ atĩa? Nĩ kwega. Tuga nĩ Royco Cubes. Nĩ Royco Cubes. Yes. Twandĩkire. Bidhaa ciaku cia hĩa rĩ, hau nĩho rĩu Raha Premium Multipurpose Baking Flour anaingililia. Yes, kama ndio sukuma umepika ukaweka Royco beef Tuite cubes. vizuri. Yes. Sema sukuma. Sukuma. Tusukuma tunakaa fani. Tudogo. Hata si tudogo, tunakaa tubad. Ukipika sukuma alafu uweke pale Royco beef cube ndio iko na ile taste ya nyama, ugatigirira na warĩanĩria na ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa ngima wa Raha Premium Kavagara, mũtu mwega wĩ cama, wĩ raithi kũruga na ũrawona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Yes. Na thogora nĩ top top kuma nuthu kiro. Marathegera Stacy atĩ gwaka wa karuzi. Oi. Stacy ndangĩrĩa thamaki atĩ ndĩkamũite. O ndagathecwo nĩ ihĩndĩ. Inyuĩ. No nĩ endete mũturo wa Charina mũno. He mũkũrinũ ũmũkenagia mũno hau etagwo Sami. Ati kwanza kwa matoke na matoke na matumbo is so sweet. Haya, tupatieni hizo mamenu hivi, unapika kosokoso, but sasa unaweka namba yako ama pia inbox. Yes. Sindio? Mm. So tuchukua watu 10 kwenye Leo. inbox ya Kameme Kameme FM FM official fan page. Yes. Wata kudisplay namba yako, sitaki usumbuliwe. Sawa, eka kwa inbox, tuchukue Inbox. watu 10. Yes. 20014 watu Watu 10. 10. Idegena gift ampathate kana Tũkorwo tũtigĩtie rĩu 10 cia rũciũ. Icio nĩ 20. Ĩni tũheane rũciũ. Rũciũ 10. Ĩni nĩ ũndũ wa rĩu itu rĩrĩa rĩrokire. Ona angĩacirehe gũkũ. No, they in the store. Yes, shina charity. Oh, Yes, okay. ziko hapa. So thank you so much. Thank you. Kinyua iratũ nĩ ndona andũmĩra message. Akwĩra atĩa? Mwagano ngai niĩ nĩ njarĩtie nĩ ona nĩ njũĩ ararĩ mũrwaru. No, no, niĩ ona nĩanjĩra nĩ hega. Ona nĩanyandĩkĩra nĩ hega. Niĩ njĩra nĩ mwagano na niĩ ndiarĩtie ciake. Aca ti njũru, nĩ ona nĩararũgama. O kũ? Ararũgama area ya Dandora. Kai, niĩ nĩ njarĩte nona niĩ njikĩragĩrwo maũndũ na nĩ wauma na mahũa. Ĩ akĩrĩgua aragĩpostĩte atekũigua wega. Nĩma ndaraiguaga wega. Ndaraiguaga wega, serious, nĩ mũimbu ritho. Ai Muhesh, ai karakĩkĩra thimũ kanyau na nĩ agĩkorwo andĩka No message. no mwethire na WhatsApp. Ta O, ĩ message irakĩingĩra. Ĩhĩ, Athembe apewe job. Ĩ. No mwethire na WhatsApp. Oh, haiya, koguo nĩ mũrarĩ na WhatsApp. Nĩguo na nĩ ũramenya nĩ mteja. No nĩ arona kanyau, nĩ kanyau ĩkĩrĩte. Ta mũgerie WhatsApp. Atwĩre. Ikũmũgeria nake nĩ njokerie thimũ. Angĩra ngĩmũgeria. Tikũhũra. Nĩ agũcokia. Akwandĩkĩire. Rufus Githendo Mbuthia nĩ ahurũkĩte. Yes. He's our colleague. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Ararĩ thĩinĩ wa technical kana tech, he was our technician, mũndũ ũratũrutĩire wĩra na ngoro yake yo Yothe. Korwo nĩ One marũa heart. ma kũruta wĩra maheanagwo angĩ nĩ maingĩ gũkĩra magatonyi, korwo mĩtambo ĩyo nĩ yaragia. Yes. Tondũ anaruta wĩra na ngoro ĩmwe. Ah, nĩ ambatire kũrĩa ya Voi, nĩ ambatire ya He was always on the Naikuru, road. nĩ ambatire mũtambo wa Nyĩrĩ, wa Nyahururu, wa Naikuru, wa Naivasha, na nĩ ndĩkoragwo bara-inĩ atĩ ta gas station atĩ ũraingĩra ta ũraingĩra Astro. Nĩ kũndũ kũrĩa irĩma Ũraingĩrwo na kũu igũrũ, thĩinĩ. kũndũ mwambata na nduthi rĩu ĩgacoka ũkamĩtiga kũu, rĩu ũkambata gĩthaka rĩu kũrĩa itegagwo. Thank you so much, Rufus. Nĩ tũmwendete na nĩ tũramwendete muo na ona ahurũkĩte nĩ tũkwendete mũno, Rufus. Ngai akũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Pole sana kũrĩ family yanyu, your dad Buthia Wachira na your mom Margaret Nyakeo Buthia na arĩa mũciaranĩirwo nao, Alice Muthoni, Jeremiah, Lydia na Ngigĩ, ona mwana waku Gift, othe family yanyu yothe. Na kwĩna macakaya mĩcemanio kũrĩa Hot Dishes Restaurant haha Bruce House kuma thenacara cia hwainĩ, opposite Holy Family Basilica. Na mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na igongona na mahoya ma kũririkana Rufus Githendo Mbuthia. Mũthenya wa rũciũ nĩ Wednesday, thikũ nĩ irathiĩ, the 1st of July 2026, kanitha-inĩ wa Our Own Mummy Prayers Beyond Boundaries, PBB, harĩa City Primary Grounds, Ngara, kwambĩrĩria thaa 10 cia hwainĩ, na tũgakiuga Ngai Ahe mũthuri ũcio, mwanake ũcio, kĩhurũko gĩtathiraga. Ndĩrĩ o hau kĩnyua nĩ ona thimũ. Mũhesh, Mũhesh. Ĩĩ. Ah, ndirakĩigua nĩ ũrarũgama. Ĩĩ. Hey, na ndĩraigua ndũraiguaga wega, ndikoretwo kuo, ndĩrarĩ mahoya wikendi. Ĩĩ, pole sana. Ĩĩ, mahoya mũndũ nderagwo pole. Ĩĩ. Ndwĩ hakĩrĩ ona maũndũ nĩgetha ũgĩcoke ũthiĩ gũkĩhoya. Ĩĩ, tũhoyaga hĩndĩ ciothe kwĩ maũndũ ona gũtarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no na rĩrĩa twakĩkorwo na maũndũ, Ngai agatũrũĩrĩra. Nĩguo. Nawe Ngai nĩ akũrũĩrĩire. Ndona wanjĩra nĩ ndaganwo, ndakiuga hĩ, kaĩ mauga nĩ marathikĩrĩria kameme. Ĩĩ, nĩ mauga nĩ mathikĩrĩria. O magatũgana. Ĩĩ, nĩ makĩkĩmũgana. O na ngwĩragwo nĩ ndũraiguaga wega. Ndĩraigua wega. Rĩu ũngĩona ũkinyĩte handũ nginya nĩ marokĩria mũrwaru ĩ, nĩũrakĩmenya rĩu ti hega. Ĩ, tondũ ona nĩ kũigua twaigua ona wĩ news-inĩ, koguo na rĩu ndũrĩ ũroka wega nĩ kwĩyũmĩrĩria. Nĩ kwĩyũmĩrĩria. Haiya, that's wonderful. Rĩu ũkĩragwo wa kahĩti wa kairĩtu. Wa kahĩti wa kairĩtu, ũ ikĩnyua witũ. Ĩĩ, rĩu no nginya wĩyũmie, tondũ rĩu nomenya kũrĩ andũ marakiugĩte nĩ pay bill ndĩrenda ũkĩrehe rĩu. Oh, onawe nĩ ũrenda gũcangĩrwo. Nĩguo ndaiguĩte mauga. Ah. Ĩĩ. No nginya ingĩrokĩrire narua. O no rĩu rĩ, gathemba nake nĩ agũtwĩraga ndaramenya nĩ ritho rĩrĩkũ, kana nĩ right kana nĩ left, nĩ kũgwa ũragũire. Rĩo rĩtiramenyeka. Onawe ndũramenya. Onawe ndũramenya. Tiramenyeka, tondũ ona niĩ ndathiĩ kwĩyoya ĩ, ndoywo video ngona nĩ rĩa mwena ũyũ, ndeyoya selfie ĩgacoka mwena ũyũ ũngĩ. Mwathani. Ĩĩ, no ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ wa maritho rĩtirakĩigua wega. No ti kũharwo ũguo marauga atĩ he ngũri nĩ ũrakũhanyĩte? Aca. O, nĩ nyau? Oh. Acio mũndũ ũhanyĩte. Oh, tondũ ndeto icio nĩ gathemba ũndehagĩra. Ĩĩ. Akĩrigĩtwo kaya kũrinũ mathũkire, mũndũ no akũhare ritho ona to ona ti kaba akĩhare mũgongo. Nĩguo. Ĩ, kĩnyua witũ, wamenya ũrĩa ũrũĩte na mĩgũnda. Ĩĩ, rĩu baba nĩwamenya. Witũ, wamenya ona nĩ ũrenda kũrũgama na gũkũ Dandora. Ĩĩ, Embakasi North. Wamenya ũrĩa ũrũgamĩte na andũ mĩgũnda-inĩ na gũkorwo wĩ kũrĩa kwa Resa. Nĩguo. Hacoke hatuĩke atĩ he mũndũ wekũĩrwo wohete gĩtambaya atĩ agakũrũgĩra, you know, I don't think is right. Ĩĩ. Hau ti ũhoro wa ma, nĩ kuongerera marongerera. Maraiga nĩ ũrĩkũ ũrakũhanyĩte? Ĩĩ, ndiramenya ona niĩ. Ona ndũngĩmenya wĩ wondi. Harĩa ona harĩa ndĩrathikĩrĩirie ndĩ ndaiguĩte hakĩario na thiomi rĩu. Ĩĩ. Rĩu ona niĩ ndageria gũcinyitithania, ndinanyitithania wega. Ah, tigana na andũ andũ mũguo mahiana makĩrĩndĩ kĩarĩmire nginya Ngai. Nĩguo. No wĩ mwega? Ĩĩ, rĩu ndĩ mwega. Oh, wĩ thibitarĩ kũ? Ĩhĩ, niĩ ndirĩ thibitarĩ rĩu, ndĩ mũciĩ. O harĩa gabica gaka maronaga wĩ thibitarĩ, ũrarĩ wathiĩte kũ? Ĩĩ, by the way, ndarĩ thibitarĩ no ndagĩthondekirwo na ngĩinũka. O wathiĩte rĩkũ? Ĩĩ, Avenue. Oh, ha iya, ĩrarĩ nĩ ũrakĩringĩtwo ritho. Ĩ, nĩ kũimba. Nawe no ũracoka o kũrĩa andũ makĩrĩ. Ĩ, ndĩracoka mwena wa gathemba, ndũrĩ nake gathemba nake ũringagwo amenyagĩra kũ ndeto. Ĩĩ, ndĩrarigwo kana enda kũhana thũ ciakwa. Eh, thũ nĩ ikwenda ciugĩrĩrio, tondũ rĩu ũraigua mara aranjĩra mara ngakĩ mara ũkaigua ta ona he angĩ anga bado marandĩkĩte macangĩrwo mara niĩ gathemba ndeto iria ndehagĩra ona rĩu ndiũĩ. Ĩĩ, koguo ritho no gũkĩrwara. O rĩkaimba rĩga nginya ũgakoma thibitarĩ, Ngai, no ndũnathĩnjwo? Ĩĩ. Aca, ndirakinyĩte hau. Oh. Ĩĩ. Ah, okay. Gũtiragĩkinyĩte hau. Ah. No, ĩĩ. He, niĩ nĩ tũgĩkũhoera. Ĩĩ, ĩĩ, ndikĩrĩ handũ atĩ ngĩhũrĩtwo atĩ nĩ mũndũ atĩ ngakĩhanywo nĩ mũkũrinũ. Oh, na tũraiguaga atĩ ona tũkũhanywo atĩ ona mũkĩaria ũguo atĩ ũkaigua maraha mara ah, rĩu ũkarigwo, ah, maũndũ maingĩ andũ nĩ matũtigirie na iguo gũkũ nginya SHA SHA nĩ ĩrakũrĩhĩire, by the way. Gũtirĩ kĩndũ ĩraruta. Haiya, Ngai, Ona Ngai, Ngai, Ngai. Ona ĩrathiĩra kwĩra update. Kana ĩraiguire atĩ ritho rĩrĩ wakũrĩrwo kĩroto-inĩ, ĩramenya ndĩkũrĩha accident cia mĩthemba ya na ha. Kĩnyua Ona witũ. Ngai, ona na Ngai kĩrĩa kĩrandeithirie nĩ gũgĩkorwo ndĩkĩrĩ na gakandi Kangĩ. Insurance andũ nĩ mahote kũigagĩra insurance. Ka insurance. Rĩu koguo ndinagĩkinyĩra hau, no nĩ ndĩronete kĩnjĩra update, ndiramenya nĩkĩ ndĩragwo update na nĩ ndakĩrĩhĩte ĩyo ya SHA. Hĩ, no nĩ ũgũkĩenda ũgĩtheme mĩhana hu tondũ ndũĩ ona waikaikara ũkona mũndũ nĩ eyumĩria nĩ eka. Ah, tũkũhoyagĩra mũno tondũ ona arũme nĩ mageragia mũno na nĩguo tũmahoyagĩra. Ĩĩ, tũkwenda tũhoerwo mũno tondũ rĩu ona ũndũ ta ũcio no mwega wakiumĩra ũgakĩona. Ĩ, arũme magathoma. Ĩĩ, nĩ ona ũgakĩona andũ magĩũkuaga atĩa. Andũ na maũndũ makoraga andũ ũyũ ona niĩ ndĩragĩkoretwo nĩ maũndũ ĩni. Ĩĩ, na nĩ atĩa mangiuga. Ngai ĩkoza kuga ya. Ĩĩ, nĩ atĩa mangiuga. Ta wĩyũmie ta niĩ. Nĩguo ngwĩyũmia biũ. Ĩĩ, mũndũ ũrake mũndũ ũragĩũka nginya kwarĩrĩria mĩgũnda, ndwaigua mũndũ ũcio nĩeyumĩtie. Ĩni mũndũ ahonera ritho ciarera na rĩu nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ, Bibilia rĩmwe nĩ ĩtwĩraga ũngĩkaigua kĩndũ kĩu nakĩo nĩ gĩgũtinda gĩgĩtũma ũtirendi ũtirendi, mũndũ nĩ arengaga kana guoko. Nĩguo. Ah, no gũtirĩ kĩndũ ũgĩtigĩtie ũngĩgĩtũikĩria tũgĩpromote wĩra wa mĩgũnda ndĩthiaga. Ĩĩ, niĩ ndĩrabatara rĩu gũkĩreherwo matunda ngĩhonange. Mahũa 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 nĩ ngũkĩte namo, kĩnyua wa iratũ. Ĩĩ, mahũa ndakarehe, akorwo nĩ mahũa ĩ. Ĩĩ, mahũa matwaragĩrwo tũirĩtu, arehe matunda. Na rĩu rĩ, ona tũwĩ hau tondũ ona nowe ũngĩthondeka kĩũndũ gĩkĩ handũ mahũa more na nomenya gathemba tũngĩkarĩhwo ũrĩa tũkoragwo tũikarĩte gũkũ nĩ macira rĩ. Ha ha ha, he mũndũ ũngĩ ũgurarĩte mahũa macio mahenengerwo ũcio, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, andũ nĩ matũtigithagie mũcene. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgurarĩte. O tiga we. Okay, baya rĩ. Na Egũkĩhe na Stacy. nĩwakĩigua niĩ tigũgĩkĩgurara. Exactly, nĩ ritho kũimba. Ĩĩ, nĩ ritho na mũndũ mũgũthe kana kĩ. Nĩ rĩkuonaka. Ritho korwo nĩ kũgũthwo nĩ rĩgĩaga na nĩkĩo ndĩreka nginya video Nginya nĩgetha mũndũ scan. one nĩ ira Ona tiga kũmekĩra andũ, reke matue ũrĩa makwenda, kĩnyua witũ. Nĩguo ndakwĩra, ndĩrona ndĩrekire ũguo nĩgetha mũndũ one the reality ti Ĩ, kũgũthwo. Ritho rĩrĩ nĩ kũhingĩka ũũ. Ĩĩ, Na andũ aya ti maroka kũgũthwo. kamera ĩno nao matige rĩrĩ rĩngĩ rĩgaikara ũũ. Nĩ mathondeke ona mendete gũthondeka Ĩni, tarora. marĩinamania. Ĩni, nĩwona rĩu ũgĩtarĩria na ritho rĩrĩ nĩgetha mone ti kũhanywo nĩ rĩgeka ũũ. Ah, nĩ ndĩrarĩona. Nĩ ndĩrakũ understand, nĩ ngũ understand te mũrima nĩ wakũ understand, tigana na andũ acio angĩ. Nĩguo ndĩrauga rĩa kũgũthwo ndũĩ nĩ rĩgĩtunĩhaga. Ĩ, na rĩrĩ no kũhingĩka. Rĩronekana no kũhingĩka na gũkĩimba. Na kũimba ũũ. Ĩĩ, rĩtikĩrĩ handũ atĩ hatune. Ah, sawa my dear. We love you, love you, sweetie. Thank you too. Quick. Na nĩ tũngĩakĩrĩkia tũkiuga mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩ goro. Ĩgĩaga. Ĩgĩaga. Atĩ mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu Ĩgĩaga. ũgeka ũguo. Ĩni top, top. Othe maraiga wĩ top kabisa. Mlima iko nyuma yako. Ũguo nĩguo bũrũri ũregariũra. Aya, andũ aitũ nĩ ega. Nĩ ega mũno. Ũkaigua wega ũkaigua. Ndĩrona andũ magĩtheka mama atĩ mũthoni mawĩ wana rĩu surely no nginya tũkarũgamaga na andũ. No nginya tũkarũgama na andũ makiuga. Atĩ korwo hi mũgacuiti, ah, ni mũgonjwa rĩrĩa tũgakoragwo na maũndũ serious. Kĩambe igue wega Sasa gũtirĩ kĩndũ kĩu ta ritho. Ndiciania mama yetu ũraga ndeto nyingĩ mũno, kĩnyua nĩ witũ. Aya nĩ client witũ, tũtingĩenda. Gũtirĩ kĩndũ kĩgia mũndũ ta ritho, kaba ũturwo nĩ kũndũ kũngĩ na ti ritho. Ĩni ta rĩu nona rĩu ũguo ndĩna mbutu njikaire ũguo Stacy ũyũ rĩ, nona rĩu ũguo no yonani nĩ ĩno. Arabu na rĩu wĩna ritho rĩmwe. Nona wĩna ihenya nĩ ũgũka ũũ. Ona tondũ ndũranyona ũrorete na kũu rĩmwe rĩgĩtura. Ĩni na ũgagacoka rĩgeka ũũ. Arabu mũndũ maita Maũndũ maingĩ mamwe nĩ very serious. ũngĩrora ritho rĩmwe rĩ, rĩrĩ rĩngĩ rĩ mũndũ akorwo e very focused. Rĩu rĩ, rĩko nĩ tũheirwo. Ndũ. Roiko nĩ twaheo. Ĩĩ, nĩ nĩ tũheire athikĩrĩ, nĩ mandĩkire haha poco poco mapochopocho. Tareke nyambe heane policy haha. Wageithio nĩ mũraya. Mũraya witũ. Ndigwĩciria nĩ wanyu no nĩ witũ. Ti mũraya ũrĩa wĩtagwo mũraya witũ? Aca. Oo. Ũyũ nĩ mũraya kuma Tetũ. Oo. Chania kwa Juthubu. Araiga atĩa? Nĩ matũmĩire nĩ mararũgama na boy child? Ĩ, marũgamĩte na boy child biũ. Yeah. Ona nĩ wa Dandora, nĩ wa Ĩni. Embakasi. Kĩnyua nĩ wa Embakasi kĩ? Kĩmũthoni ngoma iria ũkoragwo nacio matiga ithako ngai, yani nĩ ma no tũhũrwo thimũ nĩ mũndũ ta ũcio macira thimũ ithako. Ona nĩwe wahũra. Ĩ, na nĩwe wahũra. Ithuĩ twamũhũrĩra. Atĩ kana hena ũngĩ ũgurarĩte ndĩ no gũkĩũria we niĩ nyendaga gũkorwo rĩrĩ ndikauge gũceneneka ndeto itoĩ. Ĩ, kaba cume nene. Ĩ, nĩwe We, waiga gũtirĩ gũtirĩ. nĩ kũimba ti gũtunĩha. Eh. Ana ũrĩa mũndũ akomaga gokĩra ritho rimbĩte. Eh, nĩ ũguo jicho pevu ũguo ũguo ona niĩ ũreciria mbutu ici cingĩingĩra gũkũ, eh, ndingĩenda niĩ ũhoro wa ta maũndũ ta macio ndiendaga Ũcio ithako. ũrathecwo nĩ mbutu. Liz Wangoi, pole sana mami. Ketombe tuingire maundu serious. Ona macio muma very serious. Thank you muno Kinyua wa Iratu. We penda you. You are my brother, worry not. Ningĩ rũkũngũ rũu rũmbũkagĩra andũ othe. Liz, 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 Liz Wangoi, thank you so much. Liz Ray, nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Pole sana. Nĩ message ĩyo ndĩrarora nĩ ngũtũmĩirwo nĩ Dama. Dama Mobiles, thank you. Nawe nĩ ndĩrakuonire ũkĩkogua ngarindi. No rĩu rĩ nĩ arerekania gori ndendaga seriousness. Na kũrũgama straight. Gũthiĩ ũguo ta mũndũ uma kũnyua maya slam, ũgathiĩ ũguo wĩ kĩrĩa wĩ serious ũtakũndondoca, ũgatuĩka serious nĩgetha tũkendie nduka citũ cia Dama Mobiles wega. Mawĩra macio ma kũremwo tigĩre gathemba. Nĩ andũmĩra gĩtangatho kĩa mami wa Liz, Monica Nyambura, nyina wa Jane. Oh, okay. Mathiko nĩ mũthenya wa Tuesday the 7th next week kũrĩa Gĩtũĩ Primary Grounds, Kahuhia nĩ wa Mũrang'a. Na nĩ mama Liz Wangui, nĩ njũĩ nĩũĩ Liz, eh? Pole sana mama na family yanyu. Na mĩcemanio nĩ o mũthenya kũrĩa Blue Springs Hotel kuma thenacara cia hwainĩ. Nĩ gwakorwo na Memorial Sunday kũrĩa Blue Springs Hotel. Sunday nĩ memorial every day, 6 p.m. nĩ macakaya, na thutha ũcio maitũ witũ Monica Nyambura, nyina wa Jane, na nowe nyina wa Liz Wangoi, nĩ akahurũkio kũrĩa Kahuhia Mũrang'a, na igongona rĩa kũmũrũkia rĩgakorwo Gĩtũĩ Primary Grounds. Poleni sana na arĩa othe maracakaya, mamũkĩre pole citũ tondũ nĩ Ngai ũheanaga na nĩwe woyaga, tũkauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amen, amen. Na arĩa othe maracakaya, Ngai amahe thayũ ihinda rĩrĩ iritũ. Very good. Amen. Twĩna Diana Kamande ũmũthĩ na nĩ agũtwarĩrĩria ũhoro wa window wood, window hood. Window wood. Window hood, window hood. Reke oke nĩ aramenya ũhoro ũcio. Macio nĩ mageca thutha wa ndagĩka cigana ũna na tũkwamba gũikĩria arĩa me kũrĩa online. Tunarejea baada ya dakika kadhaa. Kidogo Tiwe tu. gathemba we cai ũcio nĩ kĩrĩro akoragwo Stanbic. Koragwo Stanbic? Yes. Ah, good. Kũrĩa bengi. Kũrĩa bengi. Ĩ, nĩ ageithĩke mũno mũno mũno. Tũrehe mbiru igĩrĩ tũkorwo tũkĩnorwo na mageca, nake Stacy akorwo agĩbanga wĩra.